Nĩ giikaro gĩkũrehete hamwe ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia muingi na munini wa Raila Odinga ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja Karua harĩ kwarĩrĩria na kũmenya mĩtaratara ĩrĩa ngwataniro-ini ĩrĩ nayo harĩ kurutithania wĩra nao na gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo hatarĩ kuna ihoto cia muingi. Akiaria arĩ giikaro-ini gĩkĩ, Karua ũrĩa wanakorwo akinyitanĩra na ikundi ici na njĩra nene arĩ ta wakiri, mũhũranĩri wa ihoto cia muingi na mũtongoria thirikari-inĩ, augite ikundi ici nĩ inyitaga itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri na njĩra ya kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa thirikari hatarĩ kuna watho kana ihoto cia muingi, na muoroto wao nĩ kũrĩmĩra ũtongoria mwega marĩ na Raila Odinga. All we need in Kenya to succeed in the things we are talking about, both the electoral justice, and I'll tell you how, and governance, is to reawaken the fire in the bellies of our citizens, a critical mass of them. Ikundi ici nĩ ciĩranĩire mwĩhoko wao mũnene kurutithania wĩra na ngwatanĩro ya Azimio hamwe na ciama ingĩ cia kĩũteti ona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa meharĩrĩria ma githurano kinene. We are prepared to work with the party and to work with all the political actors across the divide so that we are around the table. She has our roots in civil society. We have never had a nominee of a major party in this country whose roots were in civil society. Ikundi ici kiuga ihinda nĩ ikinyu muingi ũthomithio nĩguo taũkwo ũhoro wĩgiĩ gatiba, kuona kaingĩ ihoto cia muingi nĩ ciagararagwo na muingi ũkaga gũkuruhanio nĩ atongoria ona kũrĩa mabatiĩ kũnyita itemi harĩ kũhĩtũkia maũndũ mamwe. Failure of representative government, where our political leaders make decisions that are not in the interest of the public, whether it's tax decisions that have placed an inordinate burden. Karua augite ikinya rĩa Raila Odinga kũmwamũra ta munini wake nĩ kumana na mũrũgamo wake na mũrutĩre wake wa wĩra ona rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ, na ũguo nĩ megũkorwo makĩrũnga maũndũ maingĩ ma bũrũri mangĩkaiyũkio ũhotani githurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. The fact of choosing me as his running mate, a woman with a mind of her own, known, focus on certain issues, what the media sometimes calls ati musimamo kali. Sijui ile sio kali inakaje. But I just know that I do take a stand. Oho, kamĩtĩ ya IEBC nĩ yũrĩtio gũtarĩria muingi itũmi iria ciatũmire maumĩrĩra ma gĩthurano kinene kĩa mwaka wa 2017 makanjwo nĩguo mahĩtia macio matikanecokere, kuona ĩno ĩgũkorwo ĩ njĩra ya IEBC kuonania wĩigĩrĩrĩki wayo. How has IEBC addressed the shortfalls that made the court nullify a presidential election? Because it looks like it is totally unwise to go into another election without addressing. If they have addressed, we need a brief. We are now appealing this electoral season, all those who are going to be engaged in the elections, kindly love your country enough to do the right thing. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Thank you so much, Mheshimiwa, for coming.